Good, thank you. Ogithina mbere na kwirorera Inoro TV, turorete gutiriha turaririria uhoro wa county ya Kiambu na cia Kiambu kama wa Kang'ethe ndangiaria mwikari wa Kiambu atekumuteithiriria na ciuria na mawoni na governor wa Kiambu atari studio. Na twina governor Mheshimiwa Ferdinand Waitito. He kiuria gioka gikoni kiri andu maramomorerwo riri yoski ciao Thika Road. Na andu ngine matete mawira mao na kuria kungi gutire kwoguo ungiuga ta governor Thika Road ni yake Thika Road ni yake na ne Kenha makoretwo makiruta wira ucio na ithuĩ tutingihota kumarugamia kwoguo enda andu makiriririe tumamenye ne Kenha araruta wira ucio no Thika Road naguo ithuĩ ta county ni turathondeka thoko ya Ruiru ni turathondeka thoko ya Juja na ni tuguthondeka thoko ya Githurai riu kwoguo ri mamenye ate ithuĩ no tuhotire gwika uguo tureka no mwena wa barabara tutingihota kugiria Kenha irute andu kurigana na uria renda tondu ithuĩ na makiruta wira ucio tutimenyaga kuo ni gwenda kwira andu ti county irutega wira ucio ni Kenha tondu ni wene highway yo na kuo tafadhali magiriririe undu ngitana kurikiria gukwira mwena wa Njohi ni ate ungicera Kiambu yothe hata gutinda muthenya mugima utarona murebi ono umwe na kuo ni achievement nene koguo nigwenda kwira andu ni tura achieve a lot na meterere twikinya December andu magethagwo na toci no nawe anake marahuthirwo acio matari na mitugo mega ri othe ni mundu anyitwo na mahitia no mwakathi hari handu undu ngotana njuria mwena wa maendeleo netio tugithie mwena handu urajuria na nigwenda kuonania andu matiagecirie no wira wa Njohi twiciragia ni tukoretwo no murahuthirwo muthenya milioni 2 no thikiriria riu ri icio nacio wira uria iraruta hari ni ri aikone tukwata kugarura ke ngiri 5 aria twandikite ri na matuke ni magarurukite ri na kwanjiriria August ino ri igukorwo iki Kiambu Youth Service tukumatwara polytechnic tumahe kothi marithaithaga rucini makaruta wira muthenya gwakinya thaa 11 makaingira kirathi nigetha gugikinya thutha wa mieri 3 ina gukorwo mundu ena kothi yake ogo ni waka ya carpentry na ya masonry aria mekwenda guthondeka thitima makorwo technicians andu a mechanic andu a plumbing andu aria othe mekwenda guthondeka cloth making na aria othe mekwenda gukorwo ni magika ta craftsmen lathe machines ni tugwenda ndenda gukwira atiriri thutha wa mieri ina ri aria mekwenda driving tumahe thutha wa mieri ina ri andu acio magakorwo mari andu a bata society tondu wenda gwaka tugukorwo na data ati we no kuhinya computer yaku ukini wethe fundi umenye fundi ha na namba ya thimu yake ni iriku itura-ini rianyu kugo turi no mubango munene muno tikane ihinda naryo ni ryo no he mundu ajira atiriri lakini sio watu wote wa Kiambu kunywa pombe niki gatumire Njohi ikorwo niyo governor no Njohi no na ndikakwira atiriri aria nao marathukite muno no ti ati tutikoretwo tukiruta wira ungi nikio ndakwira oro wa maendeleo ta riu ngithi matura-ini maingi muno ni twikirite matawa gutire itura na rimwe riu thaa ici na maria tutekirite tu program ni ya gwikira ngithita kundu ta Kiamba ni ukuona kinya mucatha ndugitagwo agathanga kuu guothe ugukora andu makenete muno ni wira uria turaruta uthie matura-ini ta Nyambari ni ugukora ni wira mwega muno urarutwo uthie mwena wa Thika matura-ini ni ugukora Juja Ruiru the same wira ni tuthiete na mbere kuruta wa mabarabara no wira ucio riu uria muingi tukoretwo kinya andu aria makoretwo makindehera project icio ikoretwo ikirehwo na MCA tondu twaugire andu aria tunyitithanitio nao katiba ni ta governor directly ni MCAs na ungirora ta best practices na gutuika MCAs ya no amaikirie muhuko no ndeka gwire ti muikirie muhuko uria gwikite ni atiriri wira wa oversight ri ndukoragwo ati ni wira murwe ati gukoragwo kwina bara nigetha andu mauge kwina ni kureka oversight apana kugwaraniria ungikorwo muraraniria magagutara magakwira hatiga gwika u iko iko tondu tari ungikiuria ri MCA wa kinariri niwe ukoragwo ku kinariro muthenya niwe windika bara kare kutungithondeka koguo andehera proposal yo ri nie na nire njagire kumipush ngauga atiri thie muthondeka bara iriku uria gwikaga ri tio makaga ti MCA makaga bara icio uria andu marauga gwikorwo na contractors aria pre qualified nio maheagwo wira uria MCA kaga ri ni go suggest project na ni ta governor ga approve no ni gwenda kwira andu atiriri ucio ni undu wa bata muno na ni njui atiriri kuria marona gute kurutwo
wira muingi maoria MCA wao niki gwaku we gutararutwo wira tondu ni nio mandehagira proposals cia projects kuongerera andu a matura. Thank you governor, ndina ndagika inyihire 5 koguo ngukuria ucio rigire tu nigetha turekie. Kiuria kia mbere ni uhoro wegie suppliers kurihwo ni marakaya muno ni maratahwo thirikari cia county mutiraria suppliers abecokie kiu nigetha coka tuthie kia anima committee. Aya rĩu reke ngwĩre wa mbere rĩ twakorire pending bills cia ciringi bilioni 1 thĩinĩ wa Kiambu County. Haya ithuĩ tũkĩanjia appoint committee ya ku verify pending bills icio na iria cia verify atĩ nĩ njega rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha. Rĩu koguo rĩ ũrĩa ũtarĩhĩtwo arũmĩrĩre department ĩrĩa arutire wĩra nigetha acio marehe report ati guku ni mekiri atia wira no arutirwo nigetha acio mamuhitukirie tondu ndakwira hena committee radira no horo ucio no nie ta waithituri mundu oka kuri ni ati office ya governor ndirenda gukuriha arihwo ri nie ndigagwo uri ingimwira na ndimeraga atiriri wethie department iria yui ni warutire wira tondu nie ndiyo ogo ni 2016 ona ari 2017 ri ni ndingimenya na riu koguo kinya andu aria twina ori angi matingimenya riu koguo no acokire kuria thutha andikirwo report ni aria arutire wira kana aria supply ile indo icio na koguo negwira andu gutire mundu no mwithu turarega kuria ongikorwo maratathi make ndi mega gutire mundu turarega kuria ngiongo ciria Njoroge wa Githĩnji na iganira haria ari na gutindikite muno horo cio wa suppliers. Kiuria kiu kingi ni horo wa mugunda wa anima committee he undu uyu waguo tondu maroria title deed ciao anga he maundu makwamite kwanyu wa mbere ri uyu ni mugunda wa anima ni uria watwikaga wari wa forest riu gukoretwo na horo ati mugunda ni wa forest na kuri andu mahetwo na ni kesi ikoretwo ikuo ni horo koretwo wina ukucanitio kahinda karaihu na ni ngwenda kuhakikishira andu anima uria mundu wina genuine title waheirwo na equal lands ni kindu gitari na thina ri riu tondu no igwa kuri andu maugaga Kenya title imwe ti njega no ni mundu uria wina title iria njega ri ni ngumateithia na njira yothe na ni moide supporter wao nigetha magithio na mbere kuuni mugunda no ndimere atiriri aria matakite na ninge mamenye wa mbere atiriri no mwaka na kuo gutigio Kenya iwanja cia thukuru tondu riu ungirora kuu kuona kurako guothe koguo naguo ri hena bata gutigio iwanja cia thukuru iwanja cia ogo ni thibitari maundu na yuharo cia iria ingi githakirwo koguo ni ngwenda kumera atiriri nie ndi supporter wa 100% no aria mena document iria genuine no tu guteithania nao ndenda kurikiana ya irongo wa Kogia Kosovo Governor Mheshimiwa Waitito rutira andu a Kiambu wira ndugathikiririe uteti wa mbeca 8 niguo ndero no njwe niguo andu ndwinde barona Kiambu utari uri andu aria marenda gite kia governor ni ingi muno riu othe no bara no kunjikiria no na ringauga atiriri andu a Kiambu riu no ni moya atiri tha ici ni hindi ya wira uria president arauga ni metikire turute wira ihinda riri andu ni meterere siasa ni igakinya hindi yo yakina ni tukahura siasa no the ihinda riri uria president arauga the big four to make sure ogor mwena wa mathibitari to make sure ni twaka mathibitari toria turaka thibitari iria ciambiririo ni Kabogo governor inya thibitari ya Thogoto ya Wangigi ya Tigoni na ya Rari thibitari icio ndenda ukwira ni twarihire ma contractor tondu ndi ciarugamite na thibitari icio ni kurikio gwikinya December thibitari icio ciarikari tugukorwo na thibitari irekorwo na itanda tondu ciothe igukorwo ci level 4 itanda 600 thibitari ya Thika ni irarikire iria ya level 5 thibitari ori riu nayo tugwikira itanda 300 nigetha itanda cia Thika iria ciku 275 tuongera 300 ri cigo ci 575 nie mwenye na ni ndajirie project yakwa ya Githunguri thibitari twina project nene igukorwo yarika by next year uko na itanda 300 ni turambiririe kure gwita bilioni itanda 250 na kugo icio ikarika by next year ni turenda kunenehia thibitari ya Gorifa mwena uri ungi tondu anya shafa ni mekojete marenda thibitari mekirwo kaundu no ni tukumakira no ngwenda ukwira thibitari ya Gorifa ikoragwo level 4 level 3 ni tukwenda kumitua level 4 tume upgrade tondu ni teithagia muno njire andu accidents magaoka Kinya Thika ni turenda gukuria thibitari yo muno na riu
to health centers tuothe thiini wa Kiambu County ni turenda ku upgrade koguo ni gwera kwira andu etererai kuria tutarutite wira onogo ni kinya wa mai wira ucio ni tukuruta ni turathi na mbere kwenja boreholes na twejete tari makiria ma borehole 40 kumanie ndoka na turathi na mbere ku equipped boreholes ucio koguo gwera kwira andu tafadhali wira ni tukuruta Kiambu matigathikiririe siasa mathikiririe tu ati mundu uraria uhoro ruga wa wira kurigana uria president witu arauga thegio governor na murehe county workers geke dikwa docokie county workers are intimidated by his officers. MCAs perform roles of executive without involving sub county and ward admins, delay of salaries na wakangetha maduka gweteretwa audu gaco gwenda kumera acio hau ward administrators ri reke ngwire ithuĩ tondu niĩ ndarĩ kuo devolution gatiba ĩgĩthondekwo rĩ twendaga atĩrĩrĩ ward administrators tondu acio maapointagwo nĩ governor na mokaga kũmũsafu magacoka magakorwo nĩ meinvolvaga mũno na siasa twaugĩte atĩrĩrĩ governor agathiĩ na ward administrator ake rĩu ko nĩgetha arĩa megũka rĩ magakorwo makĩrĩra ũyũ kũrĩ ũrĩa woka tondu rĩu angĩkorwo arĩa ta rĩu Kiambu arĩa ward administrators arĩa othe marĩ kuo rĩ niĩ nĩo twarũaga nao kambĩni-inĩ rĩu koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkĩmehokera nĩwe kũndũgamĩrĩra wodi rĩu koguo na niĩ ũrĩa njĩkĩte rĩ tondu nĩ understand niĩ ndanjĩrĩirie gũkorwo ndĩ councillor niĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa katiba ĩno ya devolution wega tondu no igua ndambĩrĩirie harĩa kĩanda ngĩkorwo ndĩ deputy mayor kinya Nairobi kũndũ wetagwo ũra nĩ kũruta wĩra niĩ ndĩ mũndũ wa wĩra rĩu koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mona MCA akindehera proposal ya project uguo niguo tene gwaturaga na noguo ona best practices niguo ciugite uria ndenda kumwira ni ati MCA citio marutaga mawira MCA ni project ya ndehagira proposal ndimuhitukirie gwake kurutwo wira fulani na tondu niwe wikuhuri na wi governor ndungimenya maundu mothe ati ukimenya kabarabara karendo kamenu ka street karenda tawa ndungimenya maundu mothe no menya ati kinya wa ngigi ati harendo kina no ni gwenda kwira ndinguriganirwo kwari uhoro wa thoko ya Wangigi iyo ni turaka thoko kuria Limuru ni tugwaka kuria Soko Mjinga ni tugwaka thoko ni turaka thoko kuria Githunguri na nĩ tũgwaka thoko ya Makongeni kũrĩa Thika koguo andũ mona wĩra ũcio ũtambĩrĩirie mamenye twĩ njĩra kũrĩa kwambĩrĩirie Gĩkũyũ na Kĩhara Rũirũ nĩ moĩ contract nĩ tũheanĩte rĩu mamenye na Juja nĩ irakwo mamenye wĩra nĩ tũkũruta thoko iria nini ciothe nĩ gwaka matũra-inĩ tondũ we thoko ta Gatundu tũkinyia hau no ndakena na ndakena mũno na andũ a Kiambu mũthiĩ na mbere kũnyita moko mũtigathikĩrĩrie siasa hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya wĩra twaingĩra rĩu mathaa-inĩ ma Jimmy Mogo twaingĩra mathaa ma wa Mũratha na Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu we ũrĩa ndona governor Waititũ no heirwo mathaa merĩ tũcire tondũ ndeto cia Kiambu nĩ nyingĩ mũno no nĩ ndaigua ta wa ngarũra meciria makwa o kaũndũ thengio mũno nĩ governor Ferdinand Waititũ wa kaunti ya Kiambu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra no nĩ thutha wa kuinĩrwo nĩ Jimmy Mogo and the band na tũmenyane nao makĩria Njoroge mekorwo mena Anne wa Mũratha niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ti ta gũkũ kumagwo na maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ ũrutagwo mwĩruti